ni ukuona ati andu aya tokuoya maroya ibande kana tokugura maragura ibande kana tokwiruturerwa ati ni kugura maragura ibande kundu kuingi ona ni kuringiririo mararingiririo moyo ibande tondu ibande ici royo ciina matanya makura na matanya ni makura ti maguikara kundu guku na reke ngwire ni mutino munene muno ni uguo tutiri uru na andu a North Eastern ni tandi mateithĩtie muno ndambirie guikara North Eastern Mandera ona ndi Mandera ona tutiahota hendio Kenya kwa ina thina muingi muno tukaga tukaruta wira Kenya tugacoka guthii gukoma handu hetagwo Suftu twaringaga rũĩ rwa Dawa River Dawa na drum cia maĩ ciĩkĩrĩtwo ũkaringa ũgakoma ũgoka kĩroko koguo nĩ tũmendete mũno no ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta bũrũri ũngĩaga order na ta rĩu tũngĩrehe tũrehe andũ acio moke gũkũ matarĩ na agenda ĩngĩ tiga agenda ya gũgathurana tondũ gĩthurano nĩ gĩgekwo 2022 2027 rĩ marĩkia gũthurana agenda ĩgakorwo ĩrĩkũ ciana icio tũrarehe kũrehe imwe nĩ ciana nini cia mĩaka 18 no hĩndĩ irakinyiria 18 ciarĩkia gũthurana 2027 icoke ciage mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ciana icio nicio igacoka kũrikuruto kana kwandĩkwo mawĩra ma gũthiĩ gũthomera gũka kũrehe ũtoi thĩinĩ wa Kenya na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno atĩ andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ na niĩ ndiramũrĩka mũno aya me ngathĩti-inĩ ndiramũrĩka cioko icio aya no gũkinyanĩria cioko icio iria irauga atĩ Somalia no nginya gũgakorwo na kura makĩria ya milioni 3 tondũ ĩyo nĩyo target milioni 3 hakuhĩ milioni 4 na nĩkĩo mararehe andũ o kũrehe na maramarehe ũguo ndauga nĩ magagĩthurana no marĩkia gũthurana agenda nĩ ĩrĩkũ nĩ kuonania rĩrĩ na nĩ wega Kenya mathikĩrĩrie wega andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ especially arĩa mekũrĩa rũgongo bata wao rĩu ti Mũkenya ũrĩa wĩ gũkũ bata wao nĩ gũcoka gĩtĩ na magĩcoka gĩtĩ rĩ tondũ mekwenda gũcoka gĩtĩ rĩ agenda yao nao ya gũcoka gĩtĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ makinyĩte hĩndĩ ya kuona matirutĩte wĩra kĩrĩa kĩngĩmacokia thĩinĩ wa itĩ nĩ kũrehe andũ kuma na nja rĩ nĩ kwĩra macibũ nĩ mwaheo rũtha rĩu rwa kũgũra ĩto rĩu andũ aya rĩ ũngĩthiĩ mũcibũ aya meya ngathĩti-inĩ marĩ o wĩra obici-inĩ gũtirĩ handũ ona gũtirĩ investigation ĩreko tondũ nao me wĩra ona ndiũĩ kĩrĩa gĩgũtũma merwo nĩ kũgũra maragũra magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo mahetwo wĩra wa kũrehe andũ tondũ nĩ kũrehe mareka atĩa mararehe no nĩ ũgwati nĩ mũtino na ũrĩa tũreka ũgacoka kũmenyeka thutha wa mĩaka 5 kana 10 ĩgoka gĩthurano gĩa 2027 gĩthire ciana icio cikare gũkũ ciambĩrĩrie gũkũra cione itirĩ mawĩra menacio mambĩrĩrie rĩu kwĩethera wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndarĩ wĩra-inĩ wa US Embassy nĩ twarĩ na mũbango wa kũnina ona refugee terĩa Dadaab kana ĩrĩa Kakuma tondũ nakuo Kakuma kwĩna andũ aingĩ mũno makuma Ethiopia kuma Sudan ũkarigwo mũndũ Ethiopia nginya rĩu arĩ o Kenya akiugaga nĩ refugee ũkarigwo Ethiopia gũtikĩrĩ mbara ĩkuo gũtikĩrĩ thĩna wĩkuo mũndũ ũyũ ra benefit na gũkorwo andũ acio maikarĩte gũkũ rĩ no tondũ no nginya kũhe mũndũ ũreka atĩa ũra benefit handũ ha mathiĩ kwao rĩu magateithie gwaka bũrũri matũraga hau no ũngĩthiĩ kũndũ kũu reke ngwĩre mĩkawa ĩrĩa ũgũkora ta Dadaab kana Kakuma nĩ mĩkawa ya hinya piũ na matuka ma hinya piũ nĩ andũ mena ũtonga mũingĩ mũno ona waigua magĩtwo refugee ũtonga ũrĩa menaguo nĩ mũingĩ mũno andũ acio nĩo masponsaga nginya magasponsor MP mũgima na mbeca ciao tondũ marenda mũndũ gũka rĩu ningĩ oke akiri o gũkira ndakambĩrĩrie kwaria maũndũ maingĩ twendaga andũ acio marorwo nĩ arĩkũ genuinely nĩ arĩkũ twagĩrĩirwo twĩ nao na tweherie ũhoro ũyũ wa kuga refugee cia andũ magĩrĩirwo gũkorwo me kwao magĩaka bũrũri tondũ kũmaigana kũmatũria hau nĩ kuonania rĩrĩ tuuga bũrũri akorwo ta Ethiopia atĩ rĩu wĩna thĩna ta rĩu tukiuga Ethiopia kwĩna thĩna nĩkĩo tũigĩte andũ Kakuma atĩ andũ acio mena thĩna mũingĩ mũno matigĩcoka kwao o rĩrĩa tũramenya thayũ ũrĩa wĩ Ethiopia no ũkorwo nĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa wĩ Kenya no tondũ hena mũndũ ũra benefit ho rĩ andũ acio nĩkĩo matũraga kũndũ kũrĩkũ nĩkĩo gagĩtũma ngwĩre atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ũrarutwo wa kũrehe andũ kuma na nja kũheo ibandĩ no tuone tarĩ kaũndũ kahũthũ ndagĩka ĩno no mĩaka 5 10 ĩgoka njiarwa na mũndũ mwĩthĩ athikĩrĩrie
nĩ ikona thĩna andũ aya moka makinya kakumana no ndumo watu makagia muno rĩrĩa moka makinya kũruta Dadaab andũ acio matiheagwo kĩbandĩ gĩa Kenya no magĩkinya gũtimenyeka ũrĩa gũthiaga tondũ ndagĩka igĩthira andũ acio mena kĩbandĩ andũ acio magĩrĩirwo nĩ gũikara Dadaab no ndagĩka igĩthira andũ acio me Isiri kũrĩa mahĩtũkĩire kũrĩa moire ibandĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ no kĩmako kĩeha gĩakwa nĩ atĩ andũ acio nĩo macokaga gũtuĩka thĩna harĩ ithuĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agĩkũra nĩ akinyia hĩndĩ ya kũhikania ndarĩ nduru mũhuko ndarĩ mũciĩ nako ndarĩ ũndũ enaguo acoke erwo nĩ Al-Shabaab nĩ ekũrikurutwo aheagwo 200,000 o mũthenya o mweri nĩgetha atuĩke wa kũruta wĩra Nairobi nĩkĩo raigua rĩu bomu igĩcoka kuoneka gũkũ tondũ twarehe andũ matũmenya mamenya nginya bedroom citũ magicoka kurehe ũtoi thĩinĩ wa bũrũri tũtingĩhota nginya kũmarigĩrĩria na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ Mũhece tũkĩrora kĩrĩa maybe gĩtũtongoragia ta community kũhea gũkorwo tũhũranaga tu na iturwa cia president na deputy nĩcio tuonaga ta tuona twagĩa thayũ tũkariganĩrwo na interest iria ingĩ cia community ta rĩu rĩ ũngĩrora rũrĩrĩ rũrũ rĩ kũronania kwĩ mũndũ negotiate wega na president ithuĩ tũtikwenda gĩtĩ icio mathira makĩrũĩra no nĩ tũkwenda andũ aitũ metĩkĩrio moke nĩ tũkwenda andũ aitũ maheo ibandĩ nĩ tũkwenda andũ aitũ maheo njĩra ya kũruta biacara ta rĩu andũ acio maihũrĩte Isiri matirutaga wĩra na njĩra mangĩrĩha nginya magoti ũthiaga ũkerwo withdraw harĩa ũkagũra kĩrĩa ũragũra koguo ona kũmũtrace na igoti ndũngĩhota kũmũtrace could be atongoria acio nĩ marũria kĩrĩa kĩngĩteithia community no reke ngwĩre atĩrĩrĩ ũguo auga nĩ ma ihinda-inĩ rĩrĩ kana kĩrĩa twĩtaga short term Somali ndũkoragwo na bata na gĩtĩ no ngwĩre tũgĩkinya 2037 2042 na hau bũrũri ũyũ ũgakorwo ũgĩtongorio nĩ Somali twathiĩ ũguo tũthiĩte ndũkariganĩrwo andũ aya mathiaga ũguo kahora makaingĩra thirikari rĩu ũngĩrora honge ta cia security maingĩrĩte mũno honge-inĩ cia security ũngĩthiĩ ũguo rĩu ta rĩu health sector rĩu mathibitarĩ marĩa marakama na njĩra nene maingĩ mamo nĩ ma Somali nĩgetha marĩe mbeca cia SHA na no njuge rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno mathibitarĩ rĩu maroka tarĩ mbaa o handũ nĩ harahingũrwo thibitarĩ no ti thibitarĩ ĩrahingũrwo nĩ mbeca cia SHA ireka atĩa na tondũ mũtongoria wa wĩra ũcio nĩ wa mwena ũcio rĩ rĩu nĩkuo mbeca irarorio mwena ũrĩkũ mwena ũcio andũ aya nginya ũciari maraciara kĩa biũ tondũ gũtirĩ thĩna menaguo ndakwĩra 2047 I mean 2037 andũ aya nĩ magakorwo rĩu makĩrũgamia candidate wao no na angĩkaga gũcinda 2037 candidate ũcio nĩ agakorwo na kura nyingĩ mũno igĩkinya 2042 na hau ũguo rĩu 2047 na hau ũguo candidate wao kaingĩ mũno nĩ agakorwo arĩ hakuhĩ gũcinda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ makinya marĩa menamo nĩ makinya ma haraya no ũrĩa mareka nĩ gũthiĩ o kahora na magakĩona opportunity magathiĩ gwĩ president makamwĩra ũrenda tũkũrehere andũ ndũĩ nĩ maramenya ũrĩa mareka o marorete hangĩ nake ũyũ witũ nake ararora gũcokio 2027 akariganĩrwo nginya ũtongo ũyũ arageria gwetha wake we mwenyewe rĩrĩa akauma gĩtĩ-inĩ atige ciana ici itarĩ wĩra ciana ici nocio igacoka kũmũrĩa na irie nginya ciana ciake no tondũ bata wake nĩ ambe acoke na nĩkĩo raigua andũ makiuga agenda mũno nĩwe agenda tondũ we nĩwe ũrenda gũcoka gĩtĩ kĩa hinya na njĩra ya gũthiĩ kũrehe andũ acio na njĩra ya kũ make sure nĩ mwagĩa mbeca ndaiguire rĩu mbeca ona kũrĩ amwe matwaranaga na arĩa me thirikari-inĩ rĩu ona nĩ mararemwo nĩ gũtara mbeca kamwe magũrĩte macini cia gũtuma mbeca nĩgetha waigĩrĩra ukamenya nĩ milioni cigana ũhoro ũcio ũgekĩra ngonia-inĩ na ũhoro ũcio ũgathira rĩu rĩ we nĩwe agenda tondũ we nĩwe ũrenda gwetha mbeca cia gũgacoka gĩtĩ we nĩwe agenda tondũ we nĩwe ũratũma andũ moke kuma na nja matarĩ na mũbango na tũtirĩ na ũru na Somali reke ũguo ugire Bwana Maina we have no problem with Somalis they are our friends and we do business together na kũrũ kũrĩ andũ ma biacara na maikuria bũrũri-inĩ acio no rĩu makahũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega na tondũ mahũthĩri nĩ aramenya ũrĩa areka tũgakiuga we nĩwe agenda tondũ ũrahũthĩra mahinya magwĩka maũndũ matarĩ mĩbango nĩgetha andũ aya moke tondũ ũramaka ũrĩa gũgatuĩka ririkana andũ aya aingĩ me thirikari-inĩ ya mwao
kira kiratuma wone mbeca itekuoneka thiini wa bururi uyu ni tondu mbeca nyingi riu ironganio ni andu aya irathi gwika ma investment kuruta Dubai ndina mugithi riu wike stock Dubai uge ni tukwera kumenya property iria iguritwo ni andu a Kenya Dubai ni nyingi muno tondu andu aya kungithuka Kenya no gatege mangioya methire magaikare Dubai kuri rumu ringi ku iturago ihurago itaikarago ni andu cietereire ria gugathuka guku nigetha meke atia riu agenda tutiona andu ni hongwiri andu matige kuwa tutie na agenda tuko na agenda muthuri tani riu maina ri ni ati ungi ndirenda tiga nyone Mwea ni waikara wega bururi ni waikara wega ciana ni ciaikara wega cio tucukuru turia tugoka ni twaikara wega agenda ri thina wengi ni riku no hena mundu ureciria uhoro uria agathurwo 2027 ngiciria gucoka miaka ingi 5 nie ndikie wira maina kuri mundu ureciria uria ekuingira nigetha ature gitiini miaka na miaka nie na ndireciria uria nguingira thondeke kuruta Mwea na ni njugaga ajenda cia kuthini wa Mwea for example ni nini muno ya mbere ni kurikia miradi ire yothe ndatigire to ni mingi na ndu ena hinya muno ndigirire nginya Kemuri ni ariuka na ni njui ni kariuka tondu hakiri ya ndai nacio cia Kemuri irio mutwe ti thiru ni njui kuria ngahutia nigetha gwike ati mabarabara maria ndatigire maya ndiraigua ringi munjumbi agithiuruka ku agitigaga mamwe nuthu tariu hari kwamite haria Karira akaga gwaka nginya ndaraca hau ikoragwo ithina muno kwaura ni njui hakiri ciakwa kuria ngaruta mbeca cia kurikia barabara iriku to no kuhinya batoni thiini wa wathani undu uria ungi ni gutigirira Mwea ni waigananio na andu aria angi tondu Mwea ni nene muno na nikio njiguagira thona anake na iretu aria maretha ite thiini wa Mwea nyonaga rimwe mataramenya Mwea uria uigana koguo hena wira wa gutigirira Mwea ni twaugayania maita meri na njugaga uguo andu mageciria ni gwitigira ndetigira mwena umwe haha hatiri horo wa guoya gutiri horo wa guoya maina tondu Mwea uguo igana turaruci makiria ma 210 million in terms of CDF o mwaka iria tungiraheo imwe ithie Mwea East na iria ingi ithie Mwea West na nigetha governance kana utongoria uhuthire andu njiarwa citu iria igoka tutige twamagayaniria ni uria ari agenda yakwa through BBI ndamikite sure BBI ni andiko kiugo Mwea igayanio maita meri nigetha CDF ikorwo igikatia no riu andu ni magiteire BBI na ithu turagithia thara ya milioni 200 maikumi mwaka iyo ni bilioni 1 maina iyo ni bilioni ngima agenda iri ingi ni ndagire ka opportunity tondu ndakirutirwo hinahi gakunyita na keri kana tatu tungiuma na thutha miaka 2 3 kana 5 ya gwika kindu gitagwo gutigira utongoria ati andu aya ni mekukorwo makimenya Kavinga toro ni aragia bunge aragia niki akoragwo ekite atia tondu kwaria bunge to kwaria no nginya urute kawira ga gwika research magakimenya uhoro wa research Kavinga nigetha mbiririe barabara igana ria 83 thiini wa Mwea kundu kwari na barabara kilomita 4 na ni ambiririe 183 kilometers ambiririe atia hako na mwanake na muiretu uragitwarana nani makinya gwa makinya Kemuri ino Kavinga endaga atia mucere uyu Kavinga ugaga endaga ume aukoririe uri wa ciringi 45 akiwambitirio gikinya 45 endaga gukinyia 120 akiuma gitina giki aimiro kamweke ari eke atia ni atia ari eke nigethe ukinyia 120 tondu gukira muthenya umwe na utagathe uge mucere ni 120 ni ndagire kamweke ga gutwarana na keri atatu aria ingihota kurikia wira uriku tondu gitina riakwa ria mbere riari ria kuhurana na mathina maria ndakorire Mwea akorwo ni mathukuru maingi ndakorire mamwe matire cioro mamwe ni kwenda marenda kugwa kundu kuingi gutire secondary riu ngikihurana na uhoro ucio wa kuri thukuru imwe ndirikanaga maina ta ni ndirikanaga thukuru ta Kiandegwa primary secondary ndakorire ejake no ndiari na ciana ndafocirwo kuhuthira CDF kwira ciana iria iguka thukuru iyo ni ciarihirwo mwaka ucio na muthenya uria twatangathirie uguo kirathi kiria twambiriirie nakio kiari na ciana 50 tondu ciana nyingi ciathiaga guthomera handu hetagwo Iria Itune mwena wa mbere igatiga thukuru yao ngithii handu hetagwo Mbui Njeru na hongiona handu hatwambiriria secondary andu nigetha marehe ciana
ona ogwamba kumera mwaka mugima ni weka atia na ni kundu kuingi ndagikire uguo kuo ndambire kugura na mathina maria mari ku Mwea na ni mari maingi ma mucere no waigua ukora wi 45 barabara no waigua akora kilomita 4 ni urenda riu ndionire time ya kuhota gwika kindu gwitagwo mentoring tondu mubango wakwa wari miaka 5 ya wira miaka 5 ya mentoring nigetha ona ngitiga giti kia Mwea ndatigira anake na iritu mekuhota gwika atia wira ucio ndiarutire na niguo mwe wa mawira maria ndirauga ni ndiratuire itua ria gucoka kuri andu a Mwea ndimere no nyende gucoka giti giki ni undu wa agenda 1 2 3 4 agenda inya nicio principle ciakwa cia kwenda gucoka kundu ku muratwarithania atia na andu a Mwea reke njuge tutiatigania na andu a Mwea na njira ikiri njuru no igua ni ndarutite wira wakwa ni mageririe kunjira njenjie kiama kiria kiraria ni ndameririe nie ndikwenda gukarira maithori maria ndireciria ni ngarira ndathi kiama-ini kiu umuthi uyu ni marona muthuri ucio ari o kaundu onete ona ko ndonete muno ari o kaundu ekite atia onete na ndu he kaundu onete ri andu acio ndigwiciria mena uru nani na ndigwiciria igicokorwo ku ndimere ni ngwenda gucoka giti na to ndiracoka itare na agenda ndirari uhoro wa giti ngimenyaga ndi no kuru kana ndi mukuru no ngona Mwea witu uria wigana umuthi ni urabatara ukuru ucio ni urabatara experience iyo ni urabatara mundu meciria make matari undu ungi mareciria mareciria ro guthi gwika maundu macio waigua mana na nigetha ona tugicoka kurikia wira tugirikia wira wa 2032 ni ona ndigakorwo ngiuga uhoro wa giti maina no na itegu uhoro wa giti anake na iritu aria tugakorwo nao thiini wa Mwea ona wenyewe ni gukompiti magakompitaga tondu twarikia kumaheki umuthi uyu ni njigua itari mukenu maina ni kuona hari handu ndarutire Mwea Mwea kuma tene ni turite hinyiririo to kuhinyiririo kibururi ona kuhinyiririo gi county ukonaga maundu maria mothe mareko thiini wa Kirinyaga county Mwea ni yo ya mwisho gutuika considered ona thiini wa bunge ndari wa mbere kuma riria the yombiro kuheo giti kia committee chairman kuma Mwea thiini wa Kirinyaga no ni gwakoragwo ma chairman mangi makuma Ndia makuma Central makuma Gicugu ndari wa mbere agenda ungi miruta kuma rungu rwa metha ngiamba kumigirira iguru ndari wa mbere kurora network ya Mwea na kuona Mwea turi ahinyiririe ki mabarabara na ngihota kwaririria na tukiguithaniria na neni aria mari ku hindi yo ati gutiri barabara ikambiriria na rugongo ikuruke kianda tondu ithiragira gatagati riu irerutaga kianda ciambatite na rugongo nigetha yathira ithire kuria kwina barabara no riu ri uhoro ni mugarurukanu ndironire nginya barabara imwe ndatigire riu ni njeherie igatwarwo mwena wa rugongo tariu he barabara iho yumite handu hetagwo Kirwara igathi handu hetagwo Ngothi igathi handu hetagwo Kinyaga karwere kamwe gagathikagio karia kage gathika barabara iyo nginya mbeca ndaigua ni cieheririo riu ciaroririo mwena wa Ndia ni kuri barabara yathire kwi barabara ingi yumite haria Mururi igathi Ngucwi igathi Mahiga-ini igathi Nyamindi igathi Kiumbu ni ona barabara mbeca na cio nguigua ni njeherie ndatigire design ya Mwea o wadi maina wari na barabara ya ukuruta wadio igutware kaunti ingi wi barabara ya rami kana igutware tauni citu cia Kirinyaga Kirugwea Kianyaga Baricu wi barabara-ini ya rami riu agenda icio ciothe thutha wa guciruta rungu rwa metha ngaigirira metha iguru riu ningi ni njoku na rungu ndiona kawira ona ingicokio muthe he kana kawira nguruta gaguthi kuiguithia andu ati Mwea twikuo na agenda itu no nginya iguike tore twekite ni ndari na rwimbo ndainaga kuria bunge ndaturaga nditaga wa mucere nigetha makiaria uhoro wa macani na makiaria uhoro wa kahua makaririkanaga he kindu kingi gitagwo ki mucere tondu uhoro ucio ndiraguo wari rungu rwa metha throughout uhoro wa mucere tukunyita baru tondu na haria Murang'a ndorane marambiriria kurima mucere arguo na ne hanukaga ne hatararikaga wega muno hindi iria mundu arahitukira muno ucio gwiciria ni kiharu yana ni kiharu ku turiganetie nao haria rwiri rwa Sagana rwiri rwa Sagana andu ni tani
ngiciarirwo hau Sagana koguo cene ndu njui ona ni huraga ngirago ndi wa kwanyu no ngakiuga ti horo Ngai ni andwagirira aria mahuraga makahura makandika nginya mitandao ta riu marandikite makauga ona ndiracenjirie kura riu ndogire nguruga makiharwo ngakiuga no wega no mahoya mega no tondu Ngai nake nioi anyumbire na gitumi kiriko na akihe agenda ya mwea acio mendaga kungarura acio nio marikoragwo na thina no ti noko ni kwenda makwendaga riu ugiuke na noguo na ningi ri kwiragwo atiriri muti utari matunda maina gutiri hindi ugikirio mahiga ni ihe igugiikia kina gutiri matunda riu ri ni kabinga ndanahurwo nona ta riu ona andu aingi aria marugamite mwea handu ha mariganirwo turarwana agenda yo nguaga nene riu agenda yawe koragwo iri kabinga no na ndimeraga muthuri uyu no wa Ngai muthu ona mutumia wakwa njugaga ni rinda koguo mahoya maria makoragwo nyumba gwakwa ni maingĩ muno macio mahiga matigakinya gwakwa mariukaga magacoka riu ri kundu kuu ni kuragikurio mucere na tuku ni kuri nginya ona scheme ta ya mbura riu ni kurite wega muno kuria Mombatha nakuo scheme ni ithiete muno ririkana ria ndari bunge ni ndambiriirie kamiti ya MPs aria maumite kuria gukuragio mucere na ndari chairman na nikio rona agenda ya mucere ni yokite wega hindi yo na ingicoka umuthi uyu caucus iyo igikorwo ya mbere tondu Mwea ndungihota kuhonia Kenya mucere na koguo tungiaga gukuria micere kuria kungi uhoro uyu wa ku import mucere no uture no tungi promote ukuria wa mucere tuhote gukuria mucere thiini wa Kenya tuge ta 80% kana tungihota na 100% to ni kundu kuingi muno kugikuria mucere ona ndaku north bere north kurio tucigirira tugikuria mucere ko mai no marekererio riu tukakiuga atiriri ndendaga tukurie mucere Kenya tuhote gukorwo tu self sufficient nigetha tukiuga tutikwenda uhoro wa importation tumenye turauga tutikwenda importation tondu mucere riu toyo wigite haha na ndiramenya kana wigire haha nigetha wendie kana atia no ni ugwitwira ukigwa kiugathiriria ni mucere wa Mwea we wona mucere wa Mwea no twirie ukorwo ti mutukanie na mucere wa bunda na ng'ombe kuma murimo tondu micere mingi ya nanja ni ya bunda na ng'ombe tukareherwo igatukanio na witu we ungiona ti mutukanie weria no rie no hune tondu mucere mwega riu ngakiuga atiriri ku kwanyu ni murakuria muthie na mbere in fact mwena icigirira Ngai ithatu riu irakuria mucere na ni wega na ni tuguthie na mbere na aria tu advocate uhoro wa mucere ku advocate icigirira ta icio ithi kiongererekaga tukugia no tonga kwanyu ta bururi uhote kwihunia ki mucere ya to mbeca iria tuhuthagira uthi kugira irio na njane foreign currency iria tuhuthagira ni nyingi muno ikubatara kuuga tutikumihuthira mwaka umwe na tuthondeke kuria guothe gukwam kwa micere nginya hero na guku ndikanaga hindi ona da sponsor andu itu makauma Mwea magathia hero nigetha mathime yone na uria mareka na ngirehe na ke mubunge wa hero akirehe andu acio magiuka Mwea na kuma giikara wiki imwe ona ukona to exchange program yo na tumauru tuigira rehe ni natuma andu mendane bururi utige kuaga munjaru aikaraga atia makona munjaru ona nuo withambaga maita maingi ona gukira mugikuyu you know that kind of thing ni ndakenagirira muno undu ucio muno riu tukinyikiriria muhecire United Opposition mureona na ngwataniro yanyu ihana atete United Opposition wa mbere reke njuge riria andu marathondeka kiama kana riria marathondeka ngwataniro thiini wa githungu he kiugo kihuthagirwo ya kwito team guthondeka team ti kaundu kahuthu to riria murageria guthondeka ngwataniro iyo ri kuri andu aria twitaga ng'ang'a tuthukia tukoragwo twi tuingi muno na tariu andu aria maramurika ngwataniro ya mung'ethaniro muno makiria thirikari iria ikuo o muthenya maracaria njatukano ya andu acio na maramicaria niki to tariu ri no mende muno kuhenereria mundu ta Kalonzo nigetha ume ngwataniro-ini iyo mamuhenia ni mekumuhe giti ni mekuhe andu ake matiti amwe maheo ite cia minister aria angiki mero me thirikari-ini mwaka umwe no ni ndiui muno Maina no ndatwiria wega Kalonzo ndangihota kuma mung'ethaniro ndaika ino ona ikamba ritingienda kuigua ati no ume mung'ethaniro
nä kå rakä na nä wĩigua kä hå kiugo gä tagwo tå huä rå mbarå na nä ma twä kuo tå huä rå mbarå Maina tondå ta rä u korwo Moses Kuria ndarå gamä tie må ndå mbere må ndå wa mũng'ethanä ro nä wongä rarä MP å cio warå gamä tio nä Moses Kuria arä na kura 2,700 nä waigua difference yarä 300 koguo gũtiakä rä na kahuä rå mbarå kau rä u kä u gä tä nä kä gä athire mũng'ethanä ro koguo mbara ä yo ä ho no mbara ä yo ä na må nyaka å mwe må nene må no wa gå korwo må ndå å rä å tongoretie mbara ä yo rä nä må ndå wä rutä ire atä ona angä kerwo tuä å rarå gama gä tä gä a president akarutä ra å rä a å kerwo nä we na hinya o ta å rä a angä erutä ra we mwenyewe no å cio nä må nyaka må no gå korwo na må ndå wä rä gä rä ire kwä rutä ra tondå kaingä må gethanä kä rä a gä tå maga å thå kane nä gå korwo andå othe marauga no nginya akorwo nä niä ndatuä ria mũng'ethanä ro å rä a wä ho Maina å rä ngä ndauga ndiå må no no nä ngoragwo ndä thä inä wa tå maå ndå koguo he tå maå ndå tå tangäenda kwarä ria haha na ndatuä ria må no andå acio hena kawĩiguano keho mbara ä rä a ä ho rä u nene na nä kå rwo mbara ä rä a ä ho nene nä atä harä ona tå element tå rageria kå ruta må ndå ta Matiang'i kuma mainstream ya mũng'ethanä ro kana raini ya mũng'ethanä ro akaiguithio na tå raini tå ngä angä twarwo no wä bå rå ri ndå rä hä ndä å ngä hota wä wiki na tondå nä må ndå mwega na nä må ndå må tongoria mwega rä nä ambe ingä rane na arä angä ona angä kerwo tuä o må thä rä må ndå å cio no må ndå må nini mä aka 5-10 nä akahota gå tongoria bå rå ri å na a lot of experience ririkane na experience nene må no ta Matiang'i ya wathani arĩ coordinator ya thirikari ya Uhuru atä å må thä ona korwo nä athurwo na aheo wä ra wa coordination ya ministries arĩ må ndå må thure angä ruta wä ra mwega må no ririkana må ndå å cio wonage rä u experience ya gä ciaca agä coka gå thurwo president agathurwo rä u ena experience ya wä ra na gä ciaca no rä u ena experience ĩmwe ĩtarä rä angä ndä auga ndangä rwo nä we angä å ka mũng'ethanĩro-inĩ na nä ngå hå pa na nä ndä rahoya atige kũhenahenererio nĩ andũ arĩa maramũhenahenereria na ingĩ arĩa maramũhenahenereria nĩ andũ arĩa maumire kwa mũndũ ta Rigathĩ mateithagio nĩ Rigathĩ obici yake magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu acio nĩo principal advisors ya Matiang'i kana mwena ũrĩa ũcio wa Matiang'i no ũgakĩingĩ advice kana ndingĩhota kũmũ advice no njikirie mũgambo wakwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ acio agĩkorwo nĩ mateithirio nĩ ũrĩa wamateithirie hĩndĩ ĩyo na makĩwahota kuma o ũguo mateithirio na makiuma na makĩmũcariti ona akĩamenye nĩ candidate yake ya gũtiganĩrio na ya gũcarito. Thank you. Nĩ tondũ wa mahinda nĩ ngũgwetha nĩgetha tũcire rĩngĩ no nĩ ngwenda kũnengĩrĩra ikemo nĩgetha warie na mwĩroreri na warie na mũndũ wa kũrĩa mwena wa Mwea nĩ wega mũno Maina mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maya tũheaga ihinda na ihinda njokerie Kameme ngatho mũno wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ wĩra mwega na nĩ nyonaga Kameme mũtikoragwo mwĩna mũthutũkanio gwakinya hĩndĩ ya gwĩta nginya mũjumbe wakwa ndĩmuonaga gũkũ gwakinya gwĩta nginya arĩa tũcindanaga nao nĩ mokaga gũkũ na nĩ ngenaga mũno nĩgetha mũndũ eyarie mũndũ akorwo na kamweke ga kwĩyaria mũgagĩkorwo mũtirathutũkania nĩ ngenaga mũno ta rĩu niĩ he handũ ndĩrathiaga ũmũthĩ no ndinathiĩ tondũ nĩ ũranjĩtire ndauga kamweke kau Maina koneka kũrĩa Kameme nĩgetha thiĩ nĩgetha heane ũhoro njuge nĩ ngenete mũno na ngagĩkena nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ngakenerera Kameme nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na njuge ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ andũ aitũ mũno makĩria atirĩrĩri a bũrũri nĩo ahunjia mabishop maitũ na arĩa angĩ ndĩmere ihinda akorwo kwĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ witũ ũbataraga mahoya nĩ rĩu tondũ tũkinyĩte ihinda Maina Sunday thiru tiga ĩno ĩrarĩ kuo ĩrĩa ĩngĩ twarĩ harĩa Kariobangi North tũkĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa wathurirwo kuo na nĩ ndonire gĩconoko kĩnene mũno twĩ kanitha tũkĩrigitha maitho nĩ ũndũ wa gũikĩrio tear gas ĩyo nĩ saini njũru mũno hana ta mũrũĩrĩri wa bũrũri wa thayũ nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania twerekeire handũ hegwĩtwo mbara maũndũ marĩa ndĩronire kũrĩa mbere namo ma kũbocia andũ meke ũrĩa matarenda nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania tũthiĩte ũhoro wa mbara na ngĩũrie ahoi Ngai onawe Maina nĩ nyonaga wĩ mũhoi Ngai rĩu twambe tũkĩhoya mahoya maitũ twĩrage Ngai ririkana bũrũri witũ ndũkanareke tũnyamare 2027 tũhe mũthamaki na ũrĩa ũregeire ho we Ngai wĩna hinya
wa kumenya uria gwika nake tutikumuhoera uru tutikuhoera mundu uru no ena hinya Ngai wa ku make sure ati mundu ugathurwo 2027 mundu wa guteithia bururi uyu ngiri andu mamweya ni no ndimwendete andu aitu no ndiramuhoera ni ndakenire muno ta ndirari kuo muthenya wa Saturday na Sunday mithenya yo iri ndirathiurukire muno ku Mwea na ndimacokerie ngatho kuma ngoro-ini yakwa gitina tondu wendo uria ngoretwo ngiona na andu ma Mwea o uria ndamarutire wira itekumaconora ona riu magikahe kamweke kangi ngumarutira itekumaconora na njuge ni ndakoretwo ndina thina muno Maina tondu ndiraigua ringi ni wega riu tugitigire ana care ni na iretu no ndaria na andu aingi tondu ni ndirekire a lot of consultation na riu no ndigaritie tondu tariu ona wiki ino ni ngucemania na thinjiri Ngai mangihingo 23 ongika consultation ni ngoretwo ngika consultation na turonie ni wega ngerio ringi njokio kuri andu ndimere agenda iria ndirona ndigiti ngienda kurikia nigetha hariririe ruciaro ruru rwitu wega ruhote kuoya Mwea ndimere no nguriuka tugwaraniria tuguthio na mbere ona tugikorwo Christmas na ndimendere mundu tutekuona nake ndimendere Christmas njega na mwaka mweru mwega mundu urathie na njira na especially ara maratwara ngari ndimurie ihinda ri ni ihinda tuteaga andu aitu na tukaigua kiha muno koguo twimenyerere turi ithuothe ona matatu citu ndimenda muno ona oni mamenye ihinda riri ni ria gutwara ngari na njira ria yagirire nigetha tutikaigue twina mutino ono mwe. Thank you gatho cia mwanya Muhesh na tungiaga kuonana thutha uyu tukwarithiria thiguku njega nawe taguo nawe taguo Maina na ugithio kione andu anyu no mere andu acio ona oni tumendete na ukimere kwi mundu wiragwo ni wao ndari akimenya andu ao ni ariku ndari amenya kwao ni ku no ria njui ndekurire Kirinyaga na njiraga andu a Kirinyaga mangikande no magithire haria rwi rwathaga na manjikie hau tondu mangindwara Murang'a ndingimenya kuria gugithie tugakurutira hau ngire no thank you all the best no tuguthia mbe ukiarania ni tondu wa rurire rwitu. Asante sana. Thank you. Asante. Tugona mheshimiwa Kabinga wa thayo na hau ni ho tugukorwo tugitirihira cigindere tito ya rucini rwa umuthi no ndugetikire guthenga ni tondu ni gukorwo gicokereria na turoka na Morafinska Africa mundu warugite mandathi maingi muno makiria gakinya haria yakinyite muthenya wa umuthi na turaniria horo wigie gutura millionaires horo wigie gutura mbeu njithi ithuĩ riu turakura ithuĩ twina rucio ruru na nigetha tumenye tungituika millionaires kana billionaires na njira hana atia tukwambiriria ha na tugutirithania atia tukimurika riera ria wonjire riri bururi-ini na nigetha ritufave na nigetha tuhote kugia na kindu kingi tugito njari kwitukira Facebook kama TV Kenya kuria kwa X net kama TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo tu akwarania ni kwenda no tugitua cira tuthi thini wa rugambi gioni mheshimiwa Murango ngwiraga mundu ni uragira ikombe thutha ucio no ngucokereria ndugathie kuraihu. Thank you.